Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na riboti cia andũ matanyihiire 13 guku bũrũri-inĩ magĩkuo marĩ na mũrimũ wa homa ya coronavirus, ona gũtuĩka thutha wa ũthuthuria wonanĩtie atĩ matirĩ na mũrimũ ũyũ, na rĩu thirikari kũhetũkĩra ministry ya ugima wa mwĩrĩ nĩ ĩrutĩte mwerekera wa mitaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Abithaa a ugima wa mwĩrĩ kuma thibitarĩ-inĩ cia muingi kana andũ kĩũmbe 500 nĩ marĩkĩtie gũthomithio ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ, na wangĩ magatũmwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩguo andũ arĩa marauma nja wa bũrũri magathimwo mũrimũ ũyũ mbere ya kuingira bũrũri-inĩ. Ningĩ ceceni cia mwanya nĩ irĩkĩte kũgathĩkwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta na Mbagathi nĩguo gũtangĩkĩra arĩa mangĩnyitĩkana na mũrimũ ũyũ keheri-inĩ, hamwe na kũgũrũ kwa indo ingĩ itiganĩte 5,000 cia mũndũ kĩũmbe nĩguo kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. Oho nĩ kũrĩ na ceceni cia mwanya iria irathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra na gũthuthuria mũrimũ wa coronavirus kuma China, na rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio kwaga kũgĩa na hahũ o yothe. Nakuo kaunti-ini ya Nakuru, minista wa ugima wa mwĩrĩ nĩ ugite atĩ gũtirĩ na hahũ ya mũrimũ wa coronavirus thutha wa kwĩrĩkana atĩ kũrĩ na raia wa bũrũri wa China ũrekuĩrwo gũkorwo arĩ na mũrimũ ũyũ thutha wa gũka bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa China. Na ira nĩ tũraigua ũhoro ũcio, nĩ tũratũmire health workers kũu. County government ya Nakuru nĩ gũrĩte indo iria ciothe ciagĩrĩire, thuti icio cia gwĩkĩra na thermal guns ici cia gũthima temperature. Twatũma staff gwitũ kũu nĩ maramũthimire na marona ndarĩ na thĩna oro ũrĩkũ. Mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na hau kaunti-inĩ ya Kitui gũkĩrĩkana atĩ kũrarĩ na raia wa bũrũri wa China ũrĩa ũrekuagĩrwo gũkorwo arĩ mũrwaru mũrimũ wa coronavirus, no ĩndĩ thirikari ya kaunti ĩratheria na kuga atĩ gũtirĩ na ũndũ ta ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waithera wa Gĩcohi.